ngenagio nĩ ũrĩa mwĩraga ũhoro wa ma. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Miharati, good morning. God is good. All the time. And all the time. God is good. Tukienda Mombasani, Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Sisi ndio hubadilika. Tangia asubuhi. Matemo. Hadi machweo. Hadi machweo. Na usiku wa manane, Mungu ni Mungu. Kuma rĩa twacĩirwo Ngai arĩ o Ngai. Tũgĩkũra Ngai arĩ o Ngai. Agĩtwo gũkũra rĩrĩa tũkaima thĩ no gũtũra arĩ o Ngai. Nĩguo. Na gũtũra arĩ o Ngai, arĩ o Ngai hĩndĩ ciothe. Rĩu ũrore rĩrĩ. Ũrore njoroge.githinji@royalmedia.co.ke. Kairo mirorete ri Kimani wa Gacihe wa kuria mangu ndagitugeithia na ndi mwina ni turi kantoria nake hane nenda kuigua andu acio mari uteti-ini ri no tongori-ini mathire ku athomeire Makerere University. Gacihe yani Makerere University, he's a highly educated fella. Makerere University kwao ni riri kwao ni haria handu etagwo Kang'o. Ugituka Kang'o ukinya Mitero ukinya handu ekaritwo fani getagwo Fanguro one niguo guritwo Fanguro tamurie kana ni nyama ngana na Fanguro ino nginya niyo imatura macio ingekanneha agakoragwo ri chief of staff horo protocol engineer uwe he's an administrator mundu wa bata muno mundu well trained na mundu uthikagiriria andu Makerere trained administrator Ken wa Muthithi ani atugethia rucini aratuta dynamic duo Ken wa Muthithi umuthi ni ndonyo ya Muthithi umuthi kaigana ni gatatu na mundu gitwa murage wa Jimuradi ri ona keno agithania na ndari na uru ndamba kugweta ndocio nigetha ukorwo ingira Inoro TV njoroge.githinji@inorotv.co.ke na ndona he mundu atumira kindu umuthi ndegwo gutheruka maritwa fani taru no na hau ajira hake ni wa Muthithi ungikuruka hituka Muthithi handu kora hetagwo Ngaburi ndio Ngaburi ende ndaigua andu Ngaburi yaithe kai anyway reke tore maria mari ngatheti-ini na maria mekirirwo uritu hange ndirerirwo handu heho hariagwo nyama na riri na hakamango hetagwo riri Ngamba ni ndahona Ngamba ndiriro he nyama njega muno Ngamba nyama ni top tondu ni mugondo ria ndika mugondo cieko uyu akari mwena uyu gwana thutha nuri ndwara Ngamba mweri uyu wa mugwanja itio tire mweri wa mugwanja mucara wa mweri wa mugwanja ri ni ugucererwo no ndukahuke njoroge tiwe tondu nduri civil servant civil servants ri marero me nyitie muthiori mucibi tondu mucara wa mweri wa mugwanja ni ugucererwo tondu kwina uhoro wa kwimaingiria thini wa system mishara ya arutia wira muingiri ni rengerio thini wa mutambo retwo online unified human resource system kwina mutambo mweru mundu othe aririhago wa thirikari irihagwo kuma njira imwe na he namba maraheo riu muri heagwo kuma na njira iyo imwe riu ni undu ucio ri mucara wa mweri wa mugwanja ni ugucererwo uguo wakombo ni civil servant ri mukombere matikiambe maturihe na system iria nguru ya konde wa civil servant muturihe na mwana nyumba ategukenda kuigua mwana akwa ndekwenda kuigua mathina mamwe ndina karuni ndihaga uyu ni mweri wa mbere mwaka mweru wa thirikari ndikani ugu I agree no tuge uyu ni mweri wa mbere thirikari mwaka mweru wa thirikari no tu nayo haya ino retwo old manual integrated payroll personnel database seje ithie new online unified human resource rate kari emergency ti emergency no gucia nundu hihi wana teririo maita maingi na rigo akinya handu no ginya undu uyu wikwo riu ona guteririo undu muno hatire bata kaba gwika undu ucio marero tumetikire tondu ni kurendo kweheria andu metagwo ma ghost workers kwa andu mariho mishara matirutaga wira ti andu monekaga riu marero makirirerie mweri wa mugwanja o hanini tu wona magirio mutambo-ini mweru ri nikuma hau maundu mekorwo me sawa haya Raila Odinga aratwira araiga ati bũrũri wa Kenya ni unyitanite wothe hari uhoro wa mathina maria mekuo occasioned na thogora wa iguru wa muturire haya riu ri undu ucio ngi ni ndona president wa bũrũri uyu wa haha tũigaire wa Tanzania etagwo mama Samia Suluhu Hassan kuratuika ni okete ari guku na agithii muka wetagwo Fairmont Fairmont ndawona na helicopter ya kuma kwao
okire na helicopter kĩgo hau na atĩ oka-rĩ nĩ monanire na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga no President William Ruto akĩrega kuonana nake akĩrega gũcemania na President ũyũ jirani okĩte gũtũteithia rĩrĩ tũrarĩ na maandamano okĩte etĩtwo nũ taru kama ule ni jirani mwema diplomatically ri yes gwakinyira ni handu ha ma president ro ngithio tari mwite ugukiamukirwo no Njoroge ugigwa bu kwa neighbor ri ugweterera gwite rimo mundu ni amba kuya thege ngiguo kacothia ungigwa bu taru kwa my neighbor wigwe gwa kwa bure kana mukayo ri ndugetera ati kurora kanda kuhurira ni wambe umeona ihenya rore niki riu niguo arekire araguthuka gutona regura mukayo ndukae guciria ati maandamano maya matimenyagwo thiini wa thi na nduge ngima ni uyu ati ni muka maandamano na nduge ati president no ime kwao okay oguo riu ri ati ni oka no kari tamenya ma president witu damoni no no officials maraiga atia she came for holiday okay to holiday guku nigwa we aiga atiriri ati egukite gututeithia tutige kurwa ni neighbor mwega ni ndamwenda riu neighbor ni mwega nguria kama arumite gwake agoka nironire tweet ya president yaira acha ndimionete tweet ya president yaira atiriri ekuo president Ruto ekuo le Tanzania koko nimenda kwalire matirekaria acha mutigioka kwaliri gwakwa mwina harogo ni njuka kwanyu twariri kwanyu atiriri kama igwe wajira kwina haro doka na dinagera njire ya protocol yuka ya thirikari mwania mukira kiharo kia ndege kana mwanjoya ko dinoka officially doka mukawa-ini tugucoka twari atia Njoroge gutie president yugioka president atowe no niguo wajira ukire na helicopter yake gwako akiradi no president witu ni amenyire ati ndungioka uguo president tikiria teacher mani wa munada no niguo officials za thirikari maraiga atia she came for holiday no ni okite oguo ari guku ni okire guku witu akerega kumuona ari guku tukurora haya turore gatheti no ya national oguo akirora icio tondu riu ri ni ndeto icio cia mutongoria wa Tanzania arokite gututeithia turamungatheria tamenya mutumia agoka akoimo gwake agoka to neigua mukarega kumuthikereria na afu no rega gatheti ramekira searching for a deal mahugukaneire matirarorana no ni gukwagira no mokite matha okite thiko igire mweri 11 na mweri 12 ni gukwagira ndina kioneki ni gukwagira ni gukwagira Njoroge Kenya ni kwagira Kenya ni kurugama ya mutiga kona guya ni gukwagira riu ni guguka wega ira ngegeithia Ruto angimugeithia tumone riu mumira haria State House nona haria guhakoragwo ndona haria marugame no ndungihanika ageithanie igua mwira my brother and rest the nation na kia mwire my friend baba gitaru atia my brother haya kidogo na no anegirogamire haya atiriri no macemania my friend yes na riu ni Ruto na eno Raila Nega muno ni ndo aguthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩ akoretwo akĩgeria kũiguithania President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ona gũgĩtuĩkaga nĩ ekinyirie gũkũ bũrũri ciumia igĩrĩ hĩtũku no aikarire thikũ igĩrĩ mĩahũ ĩyo yerĩ ĩkĩaga gwĩkinyia metha-inĩ na ta ũrĩa Haron Njoroge wa Maina aratarĩria ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ũrĩa ũkũmithĩtie maabitha a borithi akiuga atĩ nĩ moragire andũ ona matarĩ mĩrũrũngano-inĩ na matharaita o mũndũ o harĩa
atangigarara wakiuga ati thirikari iri na mbuto ya borithi ya kuratha na kuraga arurungani kiundutho. Members of the fourth estate akiariria andiki a mohoro wa gitaru kia Afrika irathiro mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite we ni haririe kugia na miario na President William Ruto, no President niwe utarenda miario ta uria eriga kurega gwikinyia metha-ini ya miario na President wa Tanzania Samia Suluhu, uria Odinga augite Ruto etete bururi-ini ciumia igiri hetuku guteithura na ndugamano ya mung'ethaniro na thirikari. And she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now I know that other people are also trying, but he's the one who's resisting. So he basically knows what he wants. Odinga augite mirurungano riu onatia Azimio idini ya a Kenya magitetia thirikari eguithie thogora wa muturire, no thirikari iramahura na kiria augite ni gikundi kia maabitha oragani a borithi aria mararatha arurungani kumoraga. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded scores of people at close range. Some have been shot from the back as they fled or in a position of surrender. The shots have been aimed at the vital organs and the delicate parts of the victims, like the stomach, the spine, the heart, the chest, and the head. All the victims have been unarmed. Mutongoria ucio wa mung'ethaniro augite a Kenya mariria thirikari eguithie thogora wa muturire kinyagia kuhetukira bunge ndiramaigua na guthukia muno iramagathikire murigo ngi wa magoti iguru. If the aim is to break a protest, then what is the justification for police to pull people out of their homes and shoot or clobber and kill them, as is happening in parts of the country, particularly in Kisumu and the slums of Nairobi? Akinyiriria ati a Kenya matikire na wiki ungi tiga gutafania mirurungano na gatiba niyo imahete wiyathi ucio, no ndihete borithi rutha rwa kuratha kana kuraga mundu. Many have been abducted commando style and held in comunicado way past the stipulated period of 24 hours within which they must be presented in court. Both police and hired goons are trailing, arresting, and shooting people from unmarked vehicles, and those with foreign number plates, raising the question of whether these are police or thugs. Police have also taken over the corridors of justice in our courts. They have attacked families of people seeking justice in court. Odinga uria utetetie ikinya ria thirikari kunyamaria kinyagia President wa kana Uhuru Kenyatta riu oritie mabururi ma gitaru kia Afrika na mathe yothe mauge o kaundu Kenya itana ikio irima-ini ria muro ni thirikari ya President Ruto. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina. Commission ya gutetera ihoto cia muingi yuritie ruhonge rwa guthurima migendere ya maabitha a borithi rwa IPOA gutabania uthuthuria kihinyo iguru ria ngero iria igiritanitio na maabitha a borithi na cia kwagarara ihoto cia muingi hindi ya mirurungano. Commission ino ningi niteteire ruhonge rwa ucirithania ikienda ruheo wiyathi waruo riria rurakinyaniria matua. Masewadia wa murithi ni mwandiki wa mohoro na ari no horo cio makiria. Komishoni ya gutetera iboto cia muingi ni yorotete thirikari ikiuga gatagataine ka bonge cia bata iria ibinyereirio ni rubonge rwa ucirithania
amurukoretwo rukimu wiyathi wa gwika taure kwagirire uguku muingi ukimu kiboto gia kuthikiriria masira mamwe igotine gutuika ati andu na memerekia mohoro ni maraingatwo magotini ri na andu aria mathiete guthikiriria masira ma andu ao kana o guthikiriria cira uria urathie na mbere ri uguo ni kuonania ati kihoto kia mundu ucio urathitangwo nikirikitie gukinyiririo kurumirira mbukiriro iria cierekeirio maobitha ma borithi cia kutharikira na kuguraria muingi bindi ya mirurungano ya gutetia thirikari. Komishoni ino irenda rubonge rwa IPOA kwanjia uthuthuria wigie ndeto ino na gutacukia makinya ma watho kuri maobitha ma borithi aria mekunyitikana na mabitia makwagarara iboto cia muingi. Na hau niho turoria gicunje gia thirikari giria gitagwo IPOA kiria kiroraga mitugo ya thigari githuthurie undu ucio ni undu gutingituika ati thigari iria twandikite twi andu a Kenya nicio iracoka gutugera ngero. Pia tumeona kwenye mitambo mbalimbali askari wakipiga wananchi, hata mwananchi mwenye asha surrender hapigani nao, anapigwa kama nyoka, na hiyo tumeona si nzuri sana. Yorete thirikari gukorwo iri mubarine wa mbere kugitira muingi na makiria andu akuru na ciana nini iria irekora thigithigine cia mirurungano. Na katiba ni itu na igiteire mundu wothe muthigari mutumia mukuru mundu wina wonje na wira wa kugitira haki citu ihoto citu ni cia mundu o wothe. Ti wira wa thigari, ti wira wa thirikari, ti wira wa magoti, ni wira witu turi ithuothe. Tumeona wakati wa mama wako na watoto kwa nyumba zao, tiaga sikarushwa huko, wa mama wameshika watoto wachanga sana wakitoka nje za nyumba zao. Tena tumeona mama mmoja alikuwa kwenye wheelchair, naye alichapwa vibaya sana na askari. Hizi zote tunasema ni hatia na ni mbaya. Komishoni ino yugite gutire mundu uri na kiboto gia kuimira uri ungi gitio na njira ya kuburo kiundutho kana kunyitwo migwate ni maobitha ma borithi mundu ategutaririo kuria aratwaro na mabitia marie kuthitangiro. Gukinyiririo kwa iboto cia muingi niko komishoni ya gutetera iboto cia umundo ireganite naguo ikiuga bonge itiganite cia wathani kuoya ikinya ria gwika uthuthuria niguo gutigirira ciiko cia magigi iria ironekire bindi ya mirurungano itikaya gwicokera ringi. Ngiribotera Inoro TV de county ya Nairobi, njetago Mase wadia wa Muriithi. Niwega muno Mase wadia wa Muriithi. Ngahiha ni iratumukire itura ria kia Michael Huruma county ya Nairobi hinde ya ditimurano cia muingi na maabitha a borithi thutha kwirikana ati borithi nio mararathire na kuraga mundurume umwe itura-ini riu. Mihango ya ukui ni rathararire kwa ihinda kurumirira ditimurano icio iria iratigire andu angi atatu na nguraro cia rithathi ta uria mwandiki wa mohoro gwitwa Wangari Maria wa Muigana aratariria. Itura-ini ria kia Michael Huruma county ya Nairobi, muingi ukiumururuka kuhingana gwa kiamia kibarabara-ini ino ya Outer Ring gukumithia kuragwo kwa mundu umwe uria kuratuika arathirwo na oragwo ni obitha wa borithi. Hau niho nditimurano yumbire na gacagaca-ini yo andu angi atatu magurara. Mihango ya ukui ya tharara kwa ihinda na onjoria aingi macungirirwo kuhinga biacara ciao. Kuringana na muingi, mundu ucio uria tamburikanite ta Ngarang oragirwo akigeria gwitiria muruna we mbeca cia marihi ma guthambirio nduthi kuma kuri mundu ukuregaga kuriha, na mundu ucio niwe ocokire gwita maabitha a borithi na thutha wake kungathia gwikio ngono kuratuika niho ahurirwo rithathi. Kuna wajamaa wa nduthi wamekuja wameosha pikipiki pale na wakaacha pikipiki kalala hapo. Sawa walilipa pesa ya car wash na wakakataa kulipa ile pesa ya pikipiki kulala hapo. Wenye pikipiki wakaenda kuita askari. Baada wamekuja hapo, jamaa amesema pikipiki haiwezi toka hapa mpaka nilipe pesa yangu. Kenya imefanywa wapige risasi ni hiyo, hakuna kitu kingine. Mabullet pia ndio hizi. Kijana mwenye ameuliwa kwa leo, he's my neighbor. Tumelelewa na yeye. Anaitwa Galano. Ni kijana mpole sana. Hii car wash yeye ndio chairman. So
Ye ile kiwango mali saizi ilifika akaanza kutetea vijana akisema vijana msishike hawa vijana tuwatoanishe. Yeye alikuja katikati kama mtetezi na ndio mwenye kaosh, lakini ule polisi alichukulia sheria mkononi na akampiga. Alikuwa anatutetea, alikuwa anataka kutushika sisi wote. Na bado amempiga risasi ya direct kwa kifua hivi tukiona mbele yetu, macho ameitoa akaipiga. No na kuri uguo borithi ni mareganite na riboti ino makiuga o mauma mihang'o-ini ya kuhithukia nduthi iraiyitwo indi muingi wambia kuhinga birigiceni ya borithi na hau nditimurano yomba na kwarura. Komanda wa Nairobi Adamson Bugei augite ni marathuthuria giko giki. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Ndega muno mundu gwitwo Wangari Maria wa Muigana na gutika rugano runero wake hano reketomba tukire tugicokereria ni ati minister wa ugitiri wa thini ni igite thirikari ni gutafania frigation ya kwitana na isia mahio mwena wa Elgeyo Marakwet. Tishon tugicokereria na shiriketomba tukirie. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Minister wa ugitiri wa thini Professor Kithure Kindiki agwite thirikari ni gutafania frigation ya kuhetana na aici a mahiura mehithanitie mutitini wa Kamalogo guku ni mwena wa Elgeyo Marakwet na kwagagia muingi wa matura maria maurigiceirie. Kindiki augite waki wa barabara ya Tangul guthie mwena wa Keren na iria hetwo ritwa ria Amani Road ni nyihanyihetie kana ni rekonyithania kaunti cia Elgeyo Marakwet na West Pokot ni guteithiriria gukinyira mici ino na njira ya uhuthu. Mwandiki wa mohoro gutwa wa Duati ni wori na riboti ino makiria. Icera-inĩ rĩake rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na West Pokot rĩrĩa rĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa thayũ kaunti-inĩ ithathatũ cia North Rift iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ aici a mahiũ. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite thirikari nĩ ihotorete kuhukia kaimana aici a mahiũ arĩa makoretwo makiagagia muingi mwena ũcio. I want to assure you of our support. Na vile niseme ya kwamba hii shida hii ya ugaidi na uhalifu tutaimaliza Kenya hii. Waki wa barabara ya Tangul guthie Keren iria ĩtĩtwo Amani Road ni umwe wa mibango ya thirikari ya kuhukia kaimana tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo ikionekana makiria kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Pokot ya irathĩro ona Baringo, kuona nĩ kuhuthia mithiĩre ya maafitha a borithi gũtigĩrĩra ũici wa mahiũ ni wahuka. Njia moja ya kuhakikisha kuna amani ni kutengeneza barabara ambayo itapasua ndani ya hii msitu ili tuhakikisha wakati kuna fununu ya kwamba kuna wakora mahali wanaenda kujificha, askari wetu, maafisa wetu wa usalama wawe na nafasi kuingia huko ndani na kufurusha wale wakora wako huko. Thirikari ugetera hingura mutito wa Kamalogo na Mururumo mweru na uria ukuonekana mutito-ini ucio akwirwo ta mwikuiro wa uici wa mahiũ. Wakora wakifanya uhalifu wanajificha kwa hii msitu hapa. Kweli si kweli? Hiyo msitu tunaifungua na tunatangaza operation ya kimataifa. We have started today. Akiaria hindi ya baratha ya ugitiri thoko-ini ya Kalia muhaka-ini wa Elgeyo Marakwet na Pokot ya irathiro, Kindiki ni atũgĩrĩtie magavana a kaunti ici ni gukinyukia makinya ma kurehe thayu mwena uyu na njira ya kurehe tabarĩra cia gucokanĩrĩria muingi na kuhunjia thayu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Nega muno Waithira wa Duati ni undu wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kumamũkĩra wona ciĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno rĩro rĩa itagwo tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ good morning. Ũrĩa wothe ũreka kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Gĩa na mahinda mega na tugakwendera mahinda mega ũkĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Njitagwo Martin Karugo kuma Kagwathĩ Geithĩkai muno. Mũndũ gwĩtwo Sana wa Kutu nĩ ndamuona. Jeanette Gatahĩũra njĩra he mũndũ wĩtagwo Priscilla wa Ruguru. Priscilla wa Ruguru akoragwo na Wangari, akoragwo Priscilla wa Ruguru Ngari akoragwo na miaka 80 na akoragwo kuria aimite kuria gĩcagi gwa kwa Mũriũ haha Ruai.
na cucu cio endete inoro rucini ro tari wona cucu geithika ndero ukagira rucini utigire ni werora inoro rucini ndatumiro ndumiriri ino ni murata waku uge gwitwo Jeanette Gatehi koguo cucu cio gwitwo Priscilla wa ruguru wa ngari umetio kure guothe umetio goko haha handu hetagwo Ruai kwiroragira inoro thengio muno na Ngai wa muoyo kurathime na kuongere matuko maingi we na cucu aria angiothe mendete inoro Ngai wa muoyo murathima na tukenaga muno ni inywe haya mundu gitoke gocwa imeri geithika muno aya wabwa matirio nayo uri mitambo-ini thengio geithika muno haya mundu gitwo Nicholas Ng'ang'a nikikuma kure wathia ni sabasaba geithika na ku sabasaba ungethire chao wa sabasaba na irio yothe ya sabasaba wabate guginya kama hoha uthi guginya thara uikoroka igikiro ukithiurukite gabaraka gothe ndakona kumwena ucio wa sabasaba geithania haya mundu ngira etagwo Simon Ndirago geithika muno na MC Gacohe between we na ndumiriri ya macakaya MC Gacohe between urajira ngoheanire pole kuri Elder Mugai kana andu ngima mwe jukumu wa PCA Gatanga Parish uria tigitwo ni mwana wake Maxwell Dongo Mugai uria rathomagira Gatonyo Secondary School form 4 na ko ni kundu gitagwo Turuga haria Gatanga hakuhi na rwiro rwa kia Mariva Hotel na mugakomo kimuhurukia muthenya wa Saturday hari na ndumiriri ya macakaya guthoma oro hau na ndumiriri ya macakaya ndumirirwo ni mundu gwitwo Elder Grace wa PCEA kuria etagwo Elder Grace wa irimu wa Njoroge wa PCA Neema Church kuria Kabro na nidamuona rajira ati ndumutumire ndumiriri ya macakaya na na gucokia ngatho kana ni gucokia ngatho kuri mamu wao witagwo Mire wa Njiro mathainlo witagwo Mire wa Njiro wa Mirie na mathiko magakorwo mari muthenya wa rucio igongona rega korwo gitongorio ni Reverend wao gwitwo Charles Munyiri wa Gacingiri acio matigitwo ni endwa ao tukamera pole sana na ari othe marathi na mbere na kugirika tukera Ngai amomiririe hindi no maracaka ya pole sana nyothe nigetha nake Kamau ahutia andu maigana na Kamau niguo yes urio wi sawa ndi sawa muno ndona ria horire taguya wa ng'ondu yes wabuyo muturia njira ngogethi na ngore smart thank you muno tuma nake haria nja ndi auma radio-ini na ni arakena ni wira uyu turaruta Mankush onake ni atugeithia rucine Mankush no mnyane wa Gatata na Mankush Saturday kuna maundu maingi tugathie na ikuru gukungwira miaka 20 ya Inoro FM na muthenya ucio ri kwina ruracio Karen muthenya ucio we rutaringi ni ngumenya ria ngegayania thina ikuru joke jikoroke Nairobi Karen ugigathi Murang'a ri he njamba itagwo Jimmy Kiruhi Jimmy Kiruhi ri ni atugeithia rucine no ageithika ngeithia Jimmy Kiruhi no haria Kayole ngonete tari ungi wa kuria Murang'a witagwo Jimmy Steve Touch kuma Githumu ni atugeithia rucine dio ni kiarauga ge consider corona uge ni kiurenda to consider Steve Touch kuma Githumu no tukiria ni consider it done kana ti consider it done Gideon Jara wa Gioshe ndamwona shabiki wito muno aniko wa Nyahururu arauga Saturday tukutane na kuru kule Nakuru Athletics Club tukogwira miaka 20 ya Inoro FM mundu ucio ngi ugutugeithia rucine ni mundu etagwo Timo Kanjeri haria hetagwo kwambira Hollywood Hotel nigua marerorera Inoro TV na ari othe muri Hollywood Hotel kwambira geithika irucine ndie ndamenya wega mukao uyu koragwo exactly ha uriko Hollywood ko mwana uriko kwambira ndaona tondu kwambira ndihoe wega biu hothe ha twathondekithiri gabarari gaka ukiuma nari mundu nigetha woe highway ya Nakuru ri irio ni kwambira gabara mwana uyu ri he hamano Hollywood ye hau riu bare no thiaga na ndeia ri ne gathi na mai mahiu ri nona bare yo Hollywood ye hau uguo ha utanahuraga kona ngote agwo ndireciria ni mukawa ene mukawa ndireciria to Hollywood ndiraona ni ucio akone hau ri ni ndikiruga mahonge thie mucie na hadi mendekithagia ati gabaraka geto Kamau Kang'ethe Road tondu ni ithio twagakire kana geto Inoro rucini Inoro rucini kau ni twanegena kau ni ithio twekate ni ndiruga mahau ndie ndamenya muka ucio koragwo hau ni ndinyua hambira Kenny Baria ri akoragwo kuria girigiri na wajirira ndiritua guthi na ikuru ngakerurira na hau njamba eno ni afata muno etagwo Baria ni andu ega muno andu amugwa magitwo Baria ri ni andu afata muno Kenny Baria thengi muno na wa Cactus Property imwe tu ya goko kwa WhatsApp kana tigwa niguo
WhatsApp ri gwenda guthoma ya mudogo etwo Ian Njogona kuma Ruiru ni aratwirorera akihariria guthie cukuru athomagira Nibs College kuria Ruiru etago Ian Njogona tindia wega geithia rutani geithia rugamiriri geithia ra muthomaga nao ku Nibs na muthome na kio amune nyoro cio rwa bururi uyu katurikiri ho nigetha cokererie na maria mari gatheti-ini gatheti igiri twina gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation na baadhi ndona tutinera mwirore twina ni thare thagire tugukorwo na mundu witagwo Ken wa Imara twina memerekia murihire thagire na nduthu ni na ni twina MC wetagwo Fio ne Fio etagwo Kamau athuo no karura ni wa karura Fio ne Fio ni aroka tucire na ndoni ni arekereria materu kanua ni korire takabu di fashion era umira kwa ndo kurekereria ndaru materu gwa ta Bredan na Wesley Adaugira atire Njoroge ni ndirora ari maundu maria positive ndatumiro ka message kega ni Jerry wa Uji ndatumiro ka message kega ni kada etagwo Buda Buda tumetuthia nake kanitha kuria Kifafu Holy Family kuria etagwo Buda Buda ni rio ngiuga atiriri etagwo Christopher Gitau no rata witu wanjaririe na rata baba ona baba no ciari ne matigira ciana urata ire kana ungeithiria ciari aku mundu gwitwo Buda na ungeithiria othe akifafu ake turorage maundu maria positive wa maisha ni ndigocoka ku entertain undu negative maisha-ini ni ndirora maundu maria positive maundu negative message negative I won't kama wigwa gati awirite mundu undu ukamwira tiga kugera gacira kauti kega kena mikora agakwira we nduri ndui na tiga kunjira uranjira witau agacoka athie gathuka nari agagukora ni tha njiguagira mundu ucio rimwe njigua ta ingi tamura mundu urageri kumwandu tiga gwika uguo ndutige kugera hau ndaraigua no gakimurekereria agera ho agakora kumbe ura ndireragwo niguo riu acoka ngakimwa riu ri ni ndirakwirite no ti uhoro pole sana ugithoma tutongorio ni Karast Ward Kenya bodale no maundu maria twikaga andu ari angi aberuta karamu the injury we do and the one we suffer are not weighed in the same scale ugo ne kuga ate hitia riria tuhitagiria andu no reithio tusafaga twahitirio matigananaga matingigira uratiri imwe taruna no reo hitagiria mundu no reo hitagirio matingiganana niguo ucio ni mundu ta Aesop ni Greek fabulist and storyteller ucio henaga story kuria bururi-ini wa Greek reke tuthie gatheti-ini atonjina gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri anga ni kuracario ndiru na ni kuoneka athuria eri no mariaria ndukai gucira ati megutura mahugukaniire o ni undu wa uria Ngai endete bururi uyu witu ri athuria eri ni ndirona makiguana na tutiethie muno wa githiji tondu bururi ndungikara uguo na kiwagagu na guoya bururi uyu ni wa Ngai na ni ndirona gukigana wiguano tondu maundu maria miena yeri enamo ni mega tondu mothe ni ma bururi ni makuguna bururi niguo Azimio marauga atiriri uturo wina goro thirikari one egwekate gwitha gwithio uturo tondu ni mongithie nduka kugura kindu ri ni ugukora ni ma indo ciina goro na thirikari ni uyu ugu haya uhoro wa kumbwo kwa ABC yobwo ni miena yothe itondo ABC ni wikire githurano na tutigethi githurano tutari na ABC uhoro wigie gutia democracy tondu democracy ni tuteithietie muno tugakinya tukinyete actually no gira maburi ma turiganitie na mothe maiga buri wa Kenya ni kuri democracy muno uhoro wigie guthurima ABC ni mamwe ma maundu maria Azimio iraria no umuthi uyu kira Azimio rekirira muno ni uhoro wa uturo dogora wa muturire President wa bururi wa Tanzania tuthie page 4 ogwitwo Suluhu ni arokite guku
na ici andikia mohoro mutiamenyire no kaguku kuratuka thire mukawa-ini umwe kuria macemanirie na Raila Odinga mweri 12 Julai kwari muthenya uriku no uririkana muthenya mweri cigana 26 that 26 nikuga wiki igere thiru etiguo weeks ago ni weekend iri ĩngĩ tiga ĩno ni Saturday iri ĩngĩ ari guku na ndokite ika mari hamwe na president wa tene wa Tanzania witagwo Jakaya Mrisho Kikwete na makinyire mweri 11 Julai riri twi maandamano-ini na macukire kuria kiwanja kia ndege kia Wilson na president ucio ni akugeria muno kwaria kana gucemania na president witu William Ruto tondu ni wa mwitite President William Ruto niwe wa invitete President Suluhu wa Tanzania gwirire president agethu bururi wene oguo haya Kamau nini ndina ngui na ndagwita ni ukio tuteithie gucoka unjire ninge ndinoka mucemanio waku atia gatagati-ini gakue kuma kwanyu na goka gwitu ri ndu maundu no macenjie wakinya nyone ndie na bata wa kuona atiriri twi neighbor niguo waigua kwa kwina ngui ndakwira Kamau uka ninge woka ari waje tutigucemania gwakwa ninge warega waje tutigucemania gwakwa tugucemania bypass ni ndathie bypass niguo ucoke urege gukana niwe unjitire tondu ni ndanyitwo ni mange mabataro mange the source added ngania rauga atia it is clear that a sitting head of state cannot visit a country without the knowledge of the host no waiga oguo ni source ni ngania wangania uroiga na ni president wa bururi ngidangiuka kuri arathie gutoyo ndungiuka kwene munene atoi and therefore ngania koiga we can only deduce that President Ruto developed cold feet. No tugire president araigire kati kumuonani for reasons that only the government can explain. Cold feet ni kuga atiriri ntagoitiriria kaundu kau mai mahehu developed cold feet na gikuyu kiega ni kuga ndiguthie no Kimani wa Icung'wa mutongoria wa rigi thini wa bunge ori araugira macio ni maheni atiraira maheni Raila no ugene atiraira no ugene aracemanirie na Jesu atiraira ni wa Icung'wa roiga andu Raila mutikamene atiraira is a perpetual and habitual liar ni mundu turite ahenanetie ni mwana uria wa uingari no arika kana kada ka uingari no mundu mwe kuria mukawa-ini arauga atiriri mundu mwe mukawa-ini arauga president Suluhu ari guku haya nake mubunge wake haru gwitwo Ndindi Nyoro akaiga atiriri arori atiriri Suluhu guka Kenya ri gukugeithia thogora wa mutu atia matigo kiaria taigwe Kiharu MP Ndindi Nyoro on his part questioned how the dialogue with President Suluhu would reduce the cost of living which the opposition had pegged its protestation on Njarawe kuligone kuru ye kuyoigire kuligore kuru riu uria kure ni atiriri and you can take this to any bank weruni nigo kugia na wiguano Kenya aria me yakite na kuruma atongoria ri methe undu ungi I have developed the idea of giving time bururi uyu ni munene na ni wa bata muno thini wa thi ino na kuri Ngai kiria giothe Kenya ndingikara uguo ikaire kiria giothe kwagira Ngai kiria giothe atuhete ri atuhete to no tuhote kurwa nakio Ngai murigo ria othe atuhete bururi wa Kenya nginya maandamano nginya muthogora wa muturire no tuhote kurwa namo nigo kwagira Kenya ni kwagira Kenya ni kurugama Kenya ni kugia thayo Kenya ni tukwendana thayo guka gweka atia nigo kwagira ni kwa hinya wa Ngai ti ati maria kana mageithani kana no nigo kwagira believe you me take it to the bank Kenya ni kurugama na thayo na atongoria ni mekuiguana amen president ni mekuiguana na Azimio na Azimio ni kuiguana na Kenya Kwanza tutigikara o ginya ri tuthie page 5 ni mekuiguana to tugweterera ithu mweri wanjirie mweri wenja ni wiroragirwo riu haha ni turatigire kuwirorera riu twetereire kuona ngeithi miario ya Bipartisan yathire ku ni gucokwo bururi uyu ni ukurugama ndina kioneki kiu okay ni gukwagira Njoroge
mundu wa Azimio aririanagira na Wakenya Kwanza Wakenya Kwanza ariria rwimbo kwa Azimio ni gukwagira believe you me tutigitoro ati tutigitora tohokanire ngai ndagitikira ngai ni aregete tari to muthi gutingiroka wira andu matingiathie wira ngai aruga muiguane mwendane na mutiane na bururi wanyu ni ukwirugamia na ni gukwagira believe you me take that to the bank gutigitora na kiguya giki acha bururi ndungia kuoguo na tondu ni mekuiguana ri aria mariagira na thogothogo ri na kuhurithania ri mekurora naku kuiguanuo ne matarenda kuiguanuo tondu ni gukuiguanuo umenya bururi ni munene haya kiuria kira ndiroria ri kuiguanuo ri thogora muturire gukorwo ha ugutigwo ha thogora gutie thogora uragwa ni mumenyere kugura indo guiguragwo weterere mutu waigana atiri kama mukenya ri mukenya kira kiramugia ati kugia na thayo ahote gwithukumira ucio niguo ndu uria mukenya arenda gutire mutu urendi wigana gutire tigiti ukaria kibao kana 10 tumire hau okay gutire mugate urendi ukubure hau ni tuimire ko neho mwetereire ni mukugia na thayo wa guthukuma mugure indo tuthie page 6 gutire fetu urendi ati cingigana no ni mukona thayo wa gwetha bia mugure fetu uri redio noga mukona fetu koguo fatani kuiguana kana ni fatani thayo maiguane kugie thayo njoroge uhote gwetha cio niguo ndura wa fata thayo uraga gukiruirwo ki maundu maya haya marega koguo ri maundu ma matigusovwo matigusovwo kahora kwagia thayo niguo wa fata tiga maundu zikiria thayo nona thayo njoroge tari page 6 yaga wati mutu uri wetera ukagura mutu 150 Ndingithura ndingithura ikiguo kimaigana igitengera muno Kenya ni maboganagia ati mweterere mutu 150 gutire haya tuthie page 6 page 6 ratirire ni horo cia miario ya kuiguana ati kahinda no karathie na mbere kahinda no karathie gagithiraga kahinda gathite mahinda mathite makunderete mundu rajeria kaundu ajeria atirire nona Azimio yagiriro itikira gucoka bipartisan wona macoka miario ri kwambe guthondekwa IBC gwathondekwa IBC ri itio ikithe githurano IBC ari kihuthondekwo ri Azimio ri yajia kururia icoka ninge maandamano marurie twathondeka IBC no gutena na IBC gutindu mageka mambe mahorere macoke miario-ini guthondekwa IBC niguo ndiroria atiriri kira mararwira ri ni thogora wa muturire kana haro icio ciumirite na andu acio nginya makuite nacio kiri maimite ni ndu wa thogora wa muturire kwa iguano thogora ni ugucoka thi okay ha page 6 yo ndu gucoka thi na njira murecirie ha ruri tondu riri twabe turore twarie mariu niki gitumite indo igie goro cost of living ethiete igoro ni maundu matatu kuringana na nie wa mbere ni ngaragwire rari kuo kurai na drought ne muno wa keri ni turaimire hindi ya covid koguo kwe maundu maingi muno magwarire covid na bare no ya Ukraine na Russia haya good macio matatu haya goria mau matire moko-ini maitu goria ri ndamandika goria ri matire moko-ini maitu uguo maria me moko-ini maitu ri no tuma solve na ni mota guthondeka IBC tondu tweherie maria tungihota na maria tutangihota na magoti etiguo na magoti maria tungihota ri tuige haria maria tutangihota ri na mutuige haria magigeithania ri bara ya Ukraine na Russia ndiguthira niguo na niguo no igire Zelensky na Putin na cio ngimariganite to Lukashenko ni magigeithania ri tibure kuhura acha magigeithania ri covid mathenya maria matigwo ni covid mari oho no magigeithania no tugie thayo tote gwetha na ke ngai ko hinya wake ri atuninira ma tutangihotana namo tauni araturiirie mbura kumwe na kumwe bururi muingi ni kuria kwina irio
bururi kupatiria nyingi cikuraga irio ri kwina irio koguo maria tungihota ika tutangihingia moe na ni muthayo maria tutari na hinya wa mucori ri ndina gutunya microphone ri tutigire Ngai na nikio harerwo atiriri andu a Kenya kwanza ni marera Azimio atiriri kahinda no karathie ni turabatara gucoka haria metha-ini tuikare thi twaranirie maundu megie uhoro wa maundu mau ma IBC na mamangi riu ni kiringira andu a Azimio ri tondu meguthikiriria ri itikirai mucoke miario-ini guthondeka IBC tondu ni ikithagia ithurano yarikia guthondekwo ri mururie ni ngutara Azimio haha matare ni meguthikiriria Azimio suspended the talk accusing Kenya Kwanza of not willing to cede ground. Kenya Kwanza ni raga kugwa gucidire Kamauri he maundu meri ma andu marenda kwaraniria he kiritagwo yield na cede yield ni njogokera etaruga ngogo tuna hajikarite cede ehera cede ni njokiriria gite ngogiukiriria gite ni kithitioke tuikaranire koguo ri ha kumera ma cede ground ri ona matingitikira no mangimera ma yield ati tuogokerei tuke tuikare thi twaranirie no kujira jehereria gite hau ndingitikira watu wa Azimio rudini kwa mazungumzo muunde IBC yarikia kubwo ri rumururia muthie page 7 tasoka page 7 IBC karikia tugeta riu nona rumu akororete guthira riu IBC yatuika properly constituted ri mathie page 7 ugo marauga riu ri nona riu marisum prost page 7 keto page 7 ino no bururi witu angani niki tutonete twina miaka na hana Kamau he mandu tutonete we uriona mabomu in ma Ukraine 2013 magikirio Ngai ni atugiteire Njoroge oria kurekwo kuria he mandu tutonete muri muona maria muonire Rwanda acha ndaminire ri karurukana guko kugarurukana twekora andu maraiga uu rucio makaiga uu riu Raila arauga atiriri wa mbere na maiguthita borithi he cira uratwarwo ICC wa tondu thigari ni cihuthirite hinya muingi muno kwina borithi megutwarwo mbao-ini kwi borithi megutwarwo mbao-ini na maandamano ni megucokwo kuringana na uria aroiga umuthi ni muthenya wa kuonania unyitaniri na aria manatihio matihitio ni maabitha borithi tiguo ni andu igana makuite na ndigana matihitio ni handikitwo ndikwenda kuga matirite ni andu aingi maraiga ni andu aingi muno ni aroneka tari genocide no tareke njitikiria tina nguya microphone ujoke page 5 page 5 tucoke ho thutha sawa haria gakona-ini maabitha borithi ri onao ni mauguraritio kuratika afitha mwa borithi ni akuite na angi 305 makagurario hindi na ni maabitha borithi koguo nona miena yothe ni rakaya borithi raiga ithue mwena witu ni tuguraritio na nginya mwe witu ni murage na waya mwena page 7 makaiga na ithue arurungani ni turagitwo na turagitwo niki haya riu ri tathie page 8 page 8 tureka nikio ataroneka ni aroria ku where is munene wa borithi wiku Jafet Kome, where is the Inspector General? Where are you? Amid brutality. Atutira kuona okiaria utindomirerio rutete. Wathire ku. No ikuratuika ati wagithiji. Ati borithi mara control ni a senior politician. Nigo borithi mareko. Na utiritwo no. The nation has learned that some politicians drop names of top national government officials to issue orders to junior police officers. Ate? Naumia meo, Rosine. Thigari iri junior police ni gwathwo marathwo ni ateti arafu ateti maramatha makiuthira ritwa ria ng'ania wa ng'ania mundu munene amesema mfanye hivi mkubwa amesema mkubwa wa siasa was policy to police na heka udana na overall as the overall commander the AG is caught between a rock and a hard place. So silence becomes a tactical option. Hemo na wa borithi ratwira oguo. Kuringana haria Kome ekorete ri kabagukira. Tondu hena mundu munene muno muteti uratha borithi. Riu Kome akona arafu ri Njoroge. Thigari nene ri thigari iria cina ngathiri they have washed their hands of their juniors. Maikia aya mahagira aya nini thagiri mutwe. Makera nyithi mwekera tha kana ku no ni ndikanorio ti command yakwa ya kwira kahurane riu koguo junior officers no tukona magitwarwo hegi aya kaiga ni ndeki munene herera ni ndekirire tau ni tani twehererwo tungehererwo muhagirwo thagiri twehererwo ni wa muyo mwikore kire-ini giota-ini kama una githe njugwo maigaga ni wao ti ithu
tugirona nako wehereirwo ni munene waku imagine munene waku ni akahaganyita naye na no rako ya cover haganyita naye rugo nigo thigari cieketwo mehereirwo ni anene yao na anene magakiraki haya tathie no nigo kwagera ni ndina mwihoko ati nigo kwagera page 10 rugama yes page 10 kama uri ndika machine itu nigo thondekaga printaga passport imwe itha yani no guga tigwe tithari mwe yani kahora niko kateria kafaga imwe mwaka kanyamu kanini kahora raini ya dora mena passport marenda mwaka muoguo ka bakarugama raini ekahinyo gwe kaiga tago okara de kale to ajoroge jo eni ekagutha eni ekaro je Nukratika tere na kindu kino giguthi na mbere kia delay ya ku print passports ginya mweri wa 11 na uri kuringana na PS uri wetwa bitok wa kuria PS wa immigration no mundu wina ihenya ria kumagara ri hena handu agithie na ateithio na ihenya mundu urenda guthie jana ihenya urenda guthie thibitari taru andu ngene mathia bururi wa India ka mundu akoragwa agithi kaundu kana ihenya kana ka hina hi bururi wa naja ya kuna ndoi na passport no ukorwa wa print ro head desk ogithie ku kwa immigration no teithagio ni machine yagiria thina nigo ndi harigwe no itu ikaga ati kahora kuratu kane nguru aganire atigirwo ni muthungu twathie kupeji ni nguru tungikaranga ha tuna machine nguru mu were kaka rieje une DJ kumariria ugire kahora rogama peji twero rogama hanini korogama ati bebeto mututo ano age kwa ndaikwira mutu ndurago ona kwena bebe mutu ndurathi uria mureciria ni tondu andu aria mena ithei cia bebe ri ania mama kagia te no nginya bebe manine stock area nguru me ukenderia ona ithio tuguthi tugatema bebe tukatheithia ni sawa ati na thina igagithira icio ratema mutu kore ithio twina cio makumbi no na twekire atiriri ine kamau na ithio tondu mani na ithia tugukorwo ningi tukinyete handu tutire na emergency ya kwendia koguo mutu na nikio ngoigua tha nyingi muno ndaigua mukiingira bururi wa Tanzania na nikwo murutaga irio umenye muriaga irio kuma Tanzania kana ni kuigeragira ya no nginya mwe bururi ucio gitio wa Tanzania yes either irio iria muria ni kuciumaga kana ni kuigeragira ndira mukuigira president ucio ni mukuhetia muno Njoroge nigetha othe ikonia ria muture ria kilo na itere urabatara unit 3 cia thitima bebe no ri ni kugura ugurire wa mikuwa machine no ri no kugura ucoke uthia mutu wendi 150 niguo mwetereire page 17 mwetereire mutu wa raithi Kenya page 17 tuona cartoon ni rasina ndio mwaneki jiwe kwa tuona cartoon tuona cartoon page rĩu ha kama ura tondu njiraga ndikwaria ri handra andũ amwiroreri nĩ tukugania nĩ turona ta turamenya nia hena andũ atatu eri mekeire thĩ umwe arĩkĩre hena thaburia ũrĩa ũngĩ nake anyitĩte thimũ na metha ngane yoineka nitakwaria mekoragia metha yoineka aya uyu ri angane yo yarenda kwina ngero nake yo yarora na kungi yarie no ria he mundu rahura thimu akiuga hello Samia in need of a suluhu you called Samia in need of a suluhu ndiro ajitite ukienda nguhe solution kana kihonia ka utarakiaria hello nake yo ngiwe na kiara ri arorete na kuja kwaria nake arorete na guko kuri ya Jimmy kwaria nake ni tati no igwa nerokite ko tuteithie ya tukinye hau turiki hau nigetha cokereri na gatheti ya The Standard agikohe mundu twaheteria turekere mundu gutire uria gatheti yandikitwo no kindu ndiraregire ri na maundu negative energy ikwenda niguo twacokereria na The Standard niguo yes asante haya tumerudi hewani mundu anyandikira message yes ajira wakang'ethe yes
today you have told us the bitter truth. Yes. The cost of living will remain the same. Whether there is hardship or not, peace is coming home. So, kogwori, why then are we demonstrating? Nĩ thayũ tũretha. Thayũ sutura kogwori. Hena itũmi nyingĩ cia maandamano kũringana ũrĩa moigĩte na Maisha Njoroge rĩ Maisha matikũgwa. Ithuĩ tũtiona kĩrĩa kĩrehete Maisha mathiĩ igũrũ. Ithuĩ tũtiona itũmi icio. Ti handshake. Let me ask a question. Na nĩ wega twĩyũrie tũrĩ ta Kenya. Aikoro Maisha matikũgwa thĩ na maandamano rĩ then twatuta wĩra ũrĩkũ? Akĩrĩ na itũmi ingĩ cia maandamano. Tũngĩragĩkire ũndũ ũngĩ tũthiĩ na Bipartisan ĩragĩsolvaga some of these problems. Niĩ ndikuona Maisha makĩgĩa raithi. Kĩrĩa mũkũheo nĩ thayũ mwethere. Niĩ ndirona ngĩgũra mũtu wa 50. Ndikuona rĩa ngathiĩ nduka ngũre mũgate wa 10. I agree. Yeah. Kenya nĩ yacenjirie Njoroge. Taruta hiyo wĩkĩrĩte rĩ nĩ ya 3,000. Wetereire gũkagũra ta hiyo ciringi igana. Acha. Bũrũri wacenjirie. Indo ciĩna goro. Thaici twĩ middle class. Bũrũri Kenya yacenjirie mũtirĩ mwamenya. Mũtirĩ indo cia raithi. Ndoe thayũ ũhote kũruta wĩra ũgũre kĩrĩa ũrabatara. Yeah. Hoya kũgĩe thayũ wĩthũkũmĩre ũgũre kĩrĩa ũreka atĩa. Ũrabatara kĩrĩa ũtarabatara ũtigane nakĩo. No angĩkomwetereire indo cia raithi forget. Mobe mũriganĩrwo piũ. Ruko mũndũ raimirire barabara na thaburia atĩ tũro nĩ ũkũgwa. Akoo wetereire gũkenderio maguta ma betũrũ ciringi 80. Abe ũriganĩrwo. Akoo wetereire gwathi kũgũra bagiti ya iria ciringi 30. Wabe ũriganĩrwo. Twĩ hamwe. Tũkorwo rĩu nĩ ngũria atĩrĩ tondũ nyona kaũndũ gagakĩra thayũ tũhote gũthũkũma tũkorwo na mbeca tũgũre indo icio. Nĩ Facebook moragia atĩa? Kamau. Nĩ tũrore nako. Nĩ tũritũhania nakuo tondũ tũtigũkĩita. No gũtirĩ ũtũũro ũragĩa raithi. Koguo the earlier we know the better. Sawa. Gũtirĩ hĩndĩ mũkagũra mũtu atĩ igana. Kuna hĩndĩ mũtu ũrĩmĩtwo atĩa. Nĩwe kũrĩma mbembe nĩ kuga atĩa? Mbembe menye kwanja ikaraga mĩeri 4. Mwaka. Na kwanyu nĩ mwaka. Rift Valley nĩ mwaka. Gũkũ gwitũ nĩ mĩeri 4. Haya, ũrĩme mũgũnda na itinga. Ũhũre harũ. Wenje marima. Wĩkĩre mbembe, wĩkĩre fertilizer na thumu komwe. Ũrĩmĩre rĩa mbere, ũcoke ũrĩmĩre rĩa kerĩ. Wĩitĩrĩrie foria. Ũrehe andũ citũgũtwo, igethwo, wanĩke ciume, wendie, ithĩo na macini, ithĩo mũtu, njoka ngwenderi 150. Forget. Nĩ atĩa. Ruta wĩra ũcio wothe njoke ngũhe mũtu. Taberuga page 3 ndona kaundu ga guthomithia andu kaundu page 3 hau kianda he muthuri ukuho miaka 3 page 3 mau makire tutigocokera makiria tukwenda twarie cia suluhu twakigweta wothe ati kindu turongera nginya katuni gakiuga page 3 ukwenda ate wagithe muthuri wa miaka itari miraihu muno na itwe na 38 ri ndagũtũmĩra mũtumia mahĩtania ka message ga kũmũruma haya na rakatwĩro rageka kana kaũndũ ga gũthomithia mwĩroreri who confessed to sending an abusive text message to his estranged wife will serve a sentence of 36 months in jail. Ekuohwo mĩeri 36 nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ya irumi kũruma mũtumia matiganĩte kana o arute fine ya ciringi 100,000 karamurumĩte atĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ icio irumi nĩ ciagĩa goro jaji arauga atĩrĩrĩ by using offensive and unprintables koguo ngĩgwa cio itarake gwetera nĩ twacimenya nĩ ta irĩkũ arafu gĩgacoka nĩ mũthuri mũru akaruma nginya in-laws akaruma nginya aciari akandĩkĩra athoni yake message cia irumi tondũ ona mwari wanyu ona ndugacithome ndigĩgweta printable aya ta makariu mũndũ akĩruma mũndũ na SMS nĩ ũkuohwo nĩ ũkuohwo ũngĩnuma Kamau nyone nĩ wanuma na nyende gũkũhaka ruo gũthiĩ harĩa borithi na ngũthite marathitwo na watho wa rĩrĩ section 27 of the Computer Misuse and Cyber Crimes Act of 2018 kũruma mũndũ na message ũyũ akuohwo mĩaka 3 nĩ mũndũ wa mĩaka 38 kana faini ya 100,000 aga nĩ akũhoria ũcũrũ mĩaka 3 nĩ ũndũ wa kwandĩka message akoya ũguo ageta mũndũ kĩrimũ gĩkĩ haya na nĩ noruwe mũndũ and you see ngũrire atĩrĩrĩ the injury we do and the suffering we get cithimaga ũndũ ũmwe we ũrĩa ũrumaga mũndũ na ũrĩa we ũrumagwo ititwaranaga haya
we no wicire tondu wanaruma na wanarumwo na ndoiguire ruo ri ati waruma mundu ati ti kaundu ari tukirugamira page 4 ruo njire cioyo riu ri no raritio ri ungi haha no ratuhenia tondu riu ri gukairwo ni okire henda okire no he muruti mawira wa muka wetagwo Fairmount Kenya Safari Club Mount Kenya Safari Club aruga ni onire Mama Suluhu kou kogo ti guku ni na nyuki ni Kenya no Fairmount gwicirege no haha acha ni ya Mount Kenya kule na nyuki ni okire na wita arauga na ni wa macavaga na ni onire Raila haria Suluhu hau na Jakaya hau ni okire ari guku wa Jakaya kana Jakaya ti wa Jakaya radhi Jakaya Kikwete mrisho Jeroge ari guku the Tanzanian President arrived in her official helicopter which was parked on our helipad as staff at the hotel said ni amuonire ni okire yari kou ari hoteli na makeria na Raila Suluhu met Raila on Wednesday and Thursday as the protest called haya hindi ori niguko na maandamano ni maandamano akihanika huko Nairobi ri Raila mena Suluhu kule Mount Kenya Safari Club riri mwaragia Raila hari ekore magicira na Suluhu metereire president Ruto na keke yake ndega retira uga tondu Ruto kwa jikuhurwo ni andu a Kenya atiriri andu makirumania farari meko ria magetha riri solution ya bare yo ifara ya uko wetereire riu ni atia arari guku na reke ngwire Njoroge nona nginya kanitha ni ratindika uhoro kanitha tindikite muno by the way itindikite muno marie mabaruthi matindikite muno no yona niba nake ni oka no gukwario na nona Raila macamania na Suluhu ri acokire yoka Nairobi when he came to Nairobi he issued a press statement condemning the government on extrajudicial killings ndirakwira he no ndurathi na mbere he miario irario kaidi ya President Uhuru na Raila ni mwamenyaga ni kurario tonire moimira ni he undu urario aya tukire hatu eterere he no ndu urario okwo na meko magaithania tukire he guoko matikororo acha marorane maitho marorane ndora maitho oguo ndugu yangu my friend tujenge Kenya ndugu yangu na ucio nundu mwega muno thayo we fata thayo niguo turenda ni ona ndire ona mutu ne nyenderio ngiri no ngia na thayo wa gwetha ngiri iyo ni ndenda thayo hote gwetha Njoroge ndiguka na guya muingi muno thiku cigana ona tiwe wi kiguya kiho thayo kirite indo icio ciothe no taru kumundu raga kona atiriri gutura kwina ruo gukira gukua komodo raro gwa kaiga riu nieri dina ndarwa mwana wakwa akirira matirina gya kuria sometimes you have to be empathetic kuri mundu rotari wira tanie nawe nikyo ndegwa tari muthenya ucio gukona ngahya gukunona wira ndorutikaga ri town ino ri no me he mundu thia kurarira no gwithayo ri ona investor ni mekoigerera taru hena ndu matauthira mbeca cio metere gugathia atia he mundu ringi urenda gwaka matirira ko invest ona no gwithayo ri ni tukwona gya kuria ni hethayo ndiethere ni ngumenya kiria ngugura na kiria itekugura tuthie page 8 I can almost feel your pain kana ndo turugame 6 na 7 page 7 ile andu athirikari megucererwo mushara mundu othe wandikitwo ni thirikari mushara wa mweri wa mugwanja ni ugucererwo na ni tondu ni kurathamwo payroll ire ya tene gwikirwo payroll ya kiriu ya digital kugiriria ghost workers mundu wothe civil servant na mwalimu akora civil servant good morning teachers good morning police officers na nenyuege good morning government doctors good morning state and public officers yes good morning mweri wa mugwanja ni mugucererwo mushara na tutirerwo ni igokari ndio na ukirwo ati tutikumuriha mweri 3 tukamuriha mweri 15 tutiuwe ona ithi tutiuwe ikari hwore no ni mushara wa mweri wa mugwanja be delayed yes
tondu ni murathamio kuma system ĩrĩa mũrĩhagwo nayo mũtwarwo ĩngĩ tondu kuratuka ni ukoretwo na ghost workers ingi muno wa thirikari Njoroge no tungihota kumuriha twe thirikari tungihota kumuriha na payroll imwe ni tukumenya yes kogo ciringi ndiriumaga guku tutoyathi kuri hau tutirireha Kamau na koguo chini ya maji tutirirehaga Brenda na ko chini ya maji turirehaga na ndiko twendere wa thikari ni kugeria gari ko getha mundu anyite no korowe wayo nego tigere tureko go nigetha andu manyite haya riu ri turekaiga ni ujitigirite ni hii andu aria waragi nao gionaga Njoroge no ngigitwara mundu kiria haya riu tutikuri handu tutikumariha kiria payroll ria ya tene tukumove jeru ireretwo Unified Human Resource UHR riu no yothe kama wire koragwo na details ciaku urihagwo atia urihagwo ri wira waku job grade na gacoka gakorwo na nginya kindu gitagwo ka retire ri ni maundu macio mothe gukorwo na igokorwo ire tureta modern payroll macoke every public servant will be assigned a permanent unique identification number ni wina namba ya thirikari payroll turugera igya kibande giaku kia wira guku ri ni kona payroll number kogo ya thirikari turi menyaga ukamenyeka we kiondo muru na kiondo muru no ruke no it will turn graft ni koni na wici turugame page 10 page 8 sorry niki kiho page 8 sorry ni uria ciana citu irathi na mbere na kunyamario na ciana ni hahamagwo muno Kamau ndika niki gukira tukiraga gutuka una ritho riria twaruma mwana kana mwana arumwo kana hahamwo ri kana he mundu waragia na ciana hahamagwo kana cionagio thina nia mwarimu na nyina hai ni gatheti oiga who is more like teachers haya who is more likely to hurt a woman wa mbere no na ni kairetu tuge kairetu kanini kana muiretu munini ni nyina ni mwarimu hau handike mwarimu perpetrator uria munene muno ni mwarimu na kwaja ngikorwo muiretu cio ni muhiku ri ndekuhurwo yani mutumia muhiku ri kana muiretu muhiku ri ndahamagwo muno ta mundu tari muhiku no na ithuĩ aciari athuri ababa ithuĩ ni hinya muno tuhure ciana cia no manyina marumagia ciana cia iretu piu taru endo ngihura ciko waku ni hinya no nyina no ni ukora agakaithĩtio kira kinganagia na ni wega ri kama kaide eri mena nyina moka kuguritana riu wewe ikaraga hau ugaikara mama amefanya mtoto amefanya riu na riu ni medete riu so sometimes it's very difficult being a man neguo no hagirwo macini ikogo haya no perpetrator ya munene wa mwana kana muire wa mutumia ri ni mwarimu na iko kwaja muire tu muhiku that 2.5% ni anene hamuno igoro muno haya classmate kana schoolmate mwana ni ahamagwo ni andu aria maruta nao na wainuka mwarimu we muciari koria mwana murata wake no thukuru toto ne tumwana tu turumagia turia tungima na kunyiruria na kurumana ukiragwo nyuna mutire ngari nyuna mutire TV nyuna mutire thimo kora ciana ngome koja nona haro ya riri ya competition ya riri nyinyi kwenyu hamna nyinyi kwenyu hata mna inona muikaraga muhana mutari haya urimo mutheri uria wanjira father ndahuraga mwana muno ni hinya muciari wa muthuri ni hinya muciari tarwa nyina nyina ni kurumia na hatari horo wa muiretu tuiretu ni kuragwo muno ni manyina muno ni gatheti eroiga haya nake mutumia ri ni arumagio muno ni ekoraga na thina muno akihurwo ni a former husband haya mutumia ginya naimire kwa mundu na no ararumio ni muthuri uria matiganire hategruka ukienda tuone nake mundurume arume na ithu turumagio no ni mwarimu ni we hindi ciothe kuma we mwanake munini perpetrator uria munene ni mwarimu haya twithukuru ri tuhuragwo muno ni andu aria tuthomaa nao haya kuri arume hari arume 10 ri eri ni marumagio ni atumia ao haya kurumio muthuri akahurwo ni mutumia ni kama ukerwo ukahaha ndangari eno umaku ici ni thaa cigana uraingira guku haya ukire gucoka cokia rwa maitho ukirwo ngihinguria maitho kwa withambite mutumia akajira ugo ni haya twakirwo atiriri who is more likely to hurt men physically tukerwo current wife
mutumia uria mwina ke nyumba tha ici ri ni 19% na 19% ni tondu nyete maundu ma data analysis ni andu eri hari 10 uguo ungikona arume 10 me handu eri ni mahuragwo na ni kurumio tondu ni physical ungikona Njoroge Kamau Brendan Wesley Jimmy Kelly katati muhikanu Kelly nuge Karanja ongerera Mucoki Wakuraya Jenga ona Nderitu ongerera Nderitu eri ni mathiagwo na ni kurumio ri haro ungigwa 19 kagwere Kamau gutidokiga ati 19 ati ciringi 19 hari 100 oya manyihie moke 10 woe kana woe 5 moke umwe hari 5 ru 5 oya 5 Njoroge Kamau Jimmy Brendan na Kelly kana Wesley umwe witu ni arumagio umwe witu ni muhure that is the way to know nona mathafu maturengagirwo maritu maturitagirwo ma digital ma data journalism mehuthio guo page 16 ya utwira 60% twira ni andu igana hari 10 twira ni andu igana hari 5 ni ukota it gets home aya tuone obisha tu page 16 tona tu shukuru One shukuru reto First Beth Academy. Wow. Kakamega. Marafundithio riri kuhura nguo. Home science. Githomo kigia CBC. Eno ni CBC. Twana tutu ni grade 7. Haya ni grade 7 ka. Ai. Nikitwanyiho. Haya. Grade 7. Twana turakiritia shukuru tutu ni Njoroge thiko ici miaka 14. Aragika 80. Isi akiri cia miaka 13 12 kana 10 niguo mararikia cukuru maria nini ndio neke ndo ithuaga twathia twi iromborombo tutone twanyiha tuhana grade 2 kone tane ici cigire na athari hede ya Benjamin ruwa matingihingurite hede ya Wangari amangari o muci makionga riu ri nona turonio kuthambi nguo na uyu nundu mwega muno kuonia mwana kwekera maundu tiguo we no huraga nguo munini uigana aya ni wakiruta gwo kuhura nguo no ithio waruta gwo kia hinya werago icio nguo utanduke nginya rithera we mwana no kagirio kuhurithia ihiga no twatwaraga nguo rwe kuhurira rwe wirwa kamiti aya iyo teacher dab only legends will understand Elikari ndire kwenda tari abuse ithio twathia kuhurira nguo rwe gwathi kuhurira nguo rwe gutikena aria nene maragioka rwe-ini turirwo kamiti aria nene ruo me irathi icio ingina mutitho manao ruba ukaharehe na mai matheru tondu taru haitu heru irwitagwo maingoroti na kamiti haria yitarire maingoroti yegiko no ru kamiti mai matheru kuma na kuria yumite na kuria githiga twathia hau murimo twaheta murimo ru twathia tukahurira nguo hau ru no we Kenya gyaku ni ukihakite ndoro enda kuringithia ihiga-ini gethere na ihenya ugakanio ukerwo tanduke haya riu hau hena maundu mere hena child abuse child labor na responsibility na guthukia environment tondu kuhurira nguo rwe ni nyuma tumira rwe rugathuka kia itwagire kuhura nguo yes niguo ru turonio ni dio I don't maundu ma andu moi acha ni ndarerio ne nani ni dio kuhura nguo ndio maundu ma ndo twana tutunete thaka muno and this is very good responsibility tanu na onagire ndakuria atiri child labor yukaga aiko mundu ciareka undu cio arihwo na iko areka athomithio aikare agithomithio muciari wega guthomithia mwana nginya gukama wega guthomithia mwana kuhura nguo wega guthomithia mwana kwirugamirira na kumenya na mamenyage kahora na makawenda no ruti atia hure nguo cia family tiamenyewo atarehero nguo cia nyina marinda na kiria na mirengeti ni tukuo twake gathogithi kahandika chief na thiete muno shati yake kana gathini no ruti ate toni ahuro uri mirengeti othe maduvere atenu ni wakuthambia na migeka ya nyumba ndige mithambia toni marahinga next week ri moka maikarage uguo twira tunini yes marahinga the first week of August niguo marahinga wathirotha ndathie rotha kai wayo na munyakai turekeria gatheti ya The Standard hau ni ndaria begire tukoro na rire kana kende turore reaction fio ne yoka no amuona ndamuona mutongoria mwega muno kuma kuri akarura ena ejete ta DJ Covenant ni DJ Covenant warurumuka ni mwe wega fio muno wega fio muthemba ucio kana gako kanjuragia atiriri kwani ni msichana
tondu gatianyitaga gecirige mundu thina njuri na niki niki gatia haya reke gwire kama uhe mundu ranjira atiriri kaba tugure mutu 300 wina thayo bururi wina thayo na riera riega good gutari na njuragano kana uthukangia wa indo good cino wa mondi kana jeti ko tunya na tunya microphone haya nyashira haya mimi nilikuwa naoshewa mwili kwa mto rwero itagwo Kang'athia ro muthiri gwo rwitagwo Murindate ni Dr. Kamau Alanet athambagirio ruwi gatoro ruwi gathambirio ko ni guthukia maria matiriikirie twacokereria na mwecirio wa biũ